Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Bũrũri wa Kenya ũkĩgũra mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre, na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Ol Kalou project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarter cia kaunti ya Nyandarua nĩkuo Ol Kalou Town. Tũrakwenderia ĩka cia mĩgũnda, twĩna ĩka ithathatũ na o ĩka tũrakwenderia na 1.8 million ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive na no ũke ũrĩme wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 34 2987. Warie na Phyllis ũrĩa nĩwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua tũkũrie bũrũri. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere menjo wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe, we wĩ Kenya, nja wa bũrũri. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. We ũtasubscribĩte, make sure nĩ wa subscribe. We ũtatuĩkĩte mũmemba, hihinya hau handĩkĩtwo join, ũtuĩke memba wa Barũthi wa Thayũ TV, na nĩgetha maũndũ marĩa tũreka gũkũ ũgakorwo ũkĩmarũmĩrĩra hingo ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Mwaũra kuma kũrĩa CCI Umoja 3, twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ na arĩ na ndũmĩrĩri angĩenda ĩgũkinyĩre, rĩu koguo tũkĩrĩ nake haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mwako wothe ũraka, ĩkorwo nĩ ũraka cukuru, kĩganda, kanitha, thibitarĩ, borithi, handũ mwako wothe ũgĩkorwo naguo. Ĩkorwo nĩ ũraka apartment cia gũkomborithia, flat ici ciakagwo cia gũikara ikorwo na ngoroba 7, 8, angĩkorwo nĩ ũraka mũciĩ waku ta flat roof kũrĩa igũrũ twĩkĩraga terrazzo, angĩkorwo nĩ ũraka bungalow, floor, stairs, corridor-inĩ na baranda guothe twĩkĩraga terrazzo. Na watu wĩkĩrwo terrazzo, make sure ti mũndũ wothe wĩkagĩra terrazzo atĩ tondũ nĩ ũrauga nĩ ekĩraga terrazzo. Express Terrazzo Center acio nĩ mohĩgĩrĩire kũruta wĩra ũcio, na nĩkĩo maraheo mawĩra nginya kũndũ kũraya na Nairobi, ta kũndũ ta Mombatha, kũndũ ta Moro, kũndũ ta Kakamega, na ndagũthaitha gũtirĩ handũ matangĩũka nĩ ũndũ wa gũkorwo mena wĩra mũthaka. Ngwĩciria mwaka ũrũ wothe ũrĩa ũngĩkorwo naguo no ũmaconsider, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra, ũkũmahũrĩra namba ĩno ngũkũhe ya thimũ. Ningĩ no ũmacerere Eastern Bypass harĩa wa area ya Kamakis. Wahĩtũka Kamakis, ũhetũke andũ metagwo Kidani Mabati, hau mbere nĩ ũkuona thibitarĩ wa RFH. Immediately wahĩtũka RFH, nĩ ũkuona signboard cia Express Terrazzo Center, nduka yao ĩrorete na bara, marakwenderia material na magagwĩkĩra installation. Koguo kĩrĩa ũgwĩka, make sure nĩ waranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩrutĩrwo wĩra mũthaka ũrĩa mararuta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gwĩkĩra floors na kũgemia floor yaku na kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo. Ũngĩmahũrĩra namba ici nĩ ũkũmanyita 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008. Aranĩria nao ũmũthĩ nĩgetha makũrutĩre wĩra ũcio. Na ũngĩkorwo mwako waku ndũrĩ ũrakinyĩrĩra ha terrazzo, aranĩria nao tene, kuona he hĩndĩ ũngĩmabatara makorwo me busy magũikie kũndũ kũraihu mũno. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria ũkwaria nao tene, akorwo nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria gwaka, akorwo wĩ gĩtagatĩ-inĩ, akorwo nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria, aranĩria nao tene nĩgetha mũbanganage tene, wambĩrĩrie kũrĩha na installment, nĩ maretĩkĩria kũrĩha na installment, mũtwarane kahora gathabarĩ kega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Nyandarua, ndĩna ĩka 4 cia handũ cia kambuni ya Pecheta Properties Limited under Madam Phyllis nĩwe CEO, irendio per acre 1.8 million with a deposit of 300,000. Ĩka icio cia handũ hega mũno na nĩ hairige na hena na hagekĩrwo gate, nĩ kũndũ kwĩna andũ maraikara, ndagĩka 15 kuma Ol Kalou town, na kũu nĩkuo kwĩ headquarters cia kaunti ya Nyandarua. Koguo mũgũnda wĩ Kariamu, 15 minutes from Ol Kalou town, 1.8 million, a deposit of 300, icio ingĩ ũrĩhe with between 4 months to 6 months. Namba ĩno nĩyo ũgũka inbox ngũikĩrie mabu twaranĩrie, 0798 008 008, 0798 008 008. Ngaribishe Pastor Mwaura, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ, kwana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno, ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Karibu sana, ũtiregaine. Tiregaine. Ĩĩ. Na nĩ ndakena nani nĩ gũka gũkũ rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Na Mwathani arohe ũgoci. Amen. Amen. Twĩrĩgaine o kahinda ũgĩaka kĩgongona. Ĩĩ. Ĩĩ. Twĩrĩganĩte hingo ngĩaka kĩgongona. Nĩguo. Na no ndĩraka. Ona andũ makoretwo makĩũria wathire kũ? Ĩĩ. Ngamera no ũroka. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkia. Nĩguo. Na nĩ tuonete Mwathani e mwega. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩna kĩama. Nĩguo. He kĩndũ kĩmwe kiuga Ngai agwĩkĩra kĩũndũ. Ĩĩ. Nĩ wega kuga. Nĩguo. We nĩ ũĩ maũndũ marĩa ndakoretwo ngĩgerera. Yeah, sure. Ndarĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ ndakoretwo ngĩthaitha Ngai na njĩra nene mũno. Ngĩmwĩra Mwathani mũthigari angĩgurarĩra wĩra-inĩ. Nĩguo. Athondekithagio nĩ thirikari. Ĩĩ. Ĩyo agurarĩra nĩyo. Nĩguo. Rĩu niĩ naniĩ ndagurarĩire mawĩra-inĩ macio ma Ngai. Nĩguo. Nĩ ndakoretwo ngĩrĩra Ngai na njĩra nene mũno. Ngĩmwĩra Mwathani honia. Ahonia honia. Na Mwathani nĩ ekĩte ũguo. Wow. Ĩĩ rĩu koguo nĩngwenda rĩngĩ kwĩra mũndũ ũratwĩrorera hau. Maũndũ marĩa mothe maremaga mũndũ. Nĩguo. Ngai witũ nĩ amahotaga. Sure. Rĩngĩ tokorwo kwĩna mũndũ ũrerwo rĩngĩ na mũrimũ atangĩhona, rĩngĩ ona thibitarĩ. Ĩĩ. Oka kwĩra atĩ niĩ ndĩna ũira. Nĩguo. Atĩ Ngai nĩ ahonagia. Ĩĩ. Mĩrimũ o yothe. Gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩhonia. Amen. Rĩu njũkĩte haha. Yes. Ndĩna ndũmĩrĩri ya Ngai. Igũrũ rĩgiĩ kanitha. Nĩguo. Na igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ũrĩa tũrĩ. Sure. Na nĩ wega mũno kũmenya barũthi matukũ marĩa tũraikara. Nĩguo. Ngwĩciria 2021 mbere ya tũthiĩte gĩthurano nĩ ndokire haha. Na ngĩra mwĩroreri witũ atĩ nĩ tũrabatara kũhoya. He maũndũ matatũ ndaririe ũhoro wamo na ngiuga atĩ ndona thungura Nĩguo. ĩkomete kĩrĩma igũrũ. Ĩĩ. Ngĩcoka ngiuga nĩ ndona kĩrĩma Mount Kenya yaumba yeĩkĩra tũburi na yeĩkĩra mũtharaba. Ĩĩ. Ngĩcoka ngiuga kĩanda wa kĩrĩma Nĩguo. atĩ ndona andũ maroragwo anake aitũ makĩhũrwo mũno nĩ thigari. Ĩĩ. Na ngwĩciria tũtiarũmbũirie na andũ matirahoya, matiahoire. Ĩĩ. No korwo nĩ twahoire rĩ, ngwĩciria tũtiekĩrire ũndũ ũcio manani. Rĩu ndoka haha nĩ kwaria ũhoro wa maũndũ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Na nĩ wega mũno kwarĩria kanitha. Nĩguo. Barũthi kanitha ĩkoretwo ĩ under attack. Sure. Na andũ matiramenya ũguo atĩ kanitha nĩ nyite mĩgwate. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona thaa ici nĩgetha ũmenye ũguo ndĩraiga. Ũmũthĩ angĩenda gũtrend aria ũru wa kanitha. Sure. Ũkĩrĩra ahunjia maũndũ macio nĩ megũtũma ũtrend. Nao ahunjia rĩ matirenda kũmenya kanitha nĩ mũnyite mĩgwate. Yani matirarũmbũiya ũhoro wa kanitha kana kanitha nĩ mũnyite mĩgwate. Na ngĩenda kwaria ũguo ndĩrenda kwaria na atĩ kanitha ĩ maũndũ ĩkoretwo ĩingĩranĩtie namo marĩa marĩ nja na Ngai. True. Kanitha nĩ yahakirwo gĩko na ũndũ wa kwenda mbeca. Nĩ tũkũra haha na ũrĩa kanitha yahotire kũingĩrio thĩinĩ wa maũndũ matigarĩte na ĩkĩgũrwo mbeca, na kumanagia na hau Ngai akĩhana ta herera hanini mũno kanitha. Na nĩkĩo na maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo nĩ maũndũ moru mũno, tondũ kanitha ndĩrĩ na mũgambo barũthi. Kanitha already kĩndũ kĩa mbere nĩ nenge gũtũ, na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua mũgambo wa kanitha. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ, Ngai ndarĩ biacara ĩngĩ ahũraga gũkũ thĩ. Biacara ĩrĩa Ngai ahũraga nayo gũkũ thĩ nĩ kanitha. Tondũ indo ici ingĩ ciothe tũrona gũkũ, mwathani aroka gũcicina, no kĩrĩa kĩratigara no kanitha. Koguo Ngai ndangĩtĩkĩra kanitha ĩkorwo ĩhana ũguo, tondũ ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa ahũraga nayo. Na maũndũ marĩa maya rĩ, nĩ matũmĩte ũmũthĩ ũguo kanitha ĩhakwo gĩko, na nĩ tũkũrora maandĩko manini haha na nĩgetha tũmenye harĩa rĩu tũrĩ na ũrĩa tũgwĩka. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, barũthi, tũtirabatara kũigua ndũmĩrĩri ingĩ, na ndũmĩrĩri ciothe irario cia ũhoro wa thirikari, icio ti ndũmĩrĩri ciumĩte kwĩ Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrabatara kũigua kahinda-inĩ gaka nĩ ũrĩa kanitha ĩngĩcoka mwanya-inĩ ũrĩa ũrĩ wayo, nĩ ũrĩa kanitha ĩngĩhona, tondũ kanitha barũthi ĩkoretwo na ironda nyingĩ mũno, kanitha ĩkoretwo na nguraro nyingĩ mũno, na nĩkĩo ona nginya rĩrĩa kwagĩa ta mĩtino thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, gũtirĩ andũ maratũtongoria matwĩre njĩra ĩrĩa tũkũgera. Kanitha ndĩraiguĩka, tondũ ũmũthĩ barũthi na mwĩroreri witũ, ũmũthĩ ingĩũka menye weakness yaku kana menye maũndũ marĩa we ũhĩtũkagĩra, nĩ hinya mũno hote gũkũhunjia angĩkorwo ndĩ namo. Angĩkorwo ndĩ na ũtharia, nĩ hinya mũno njũke nyambĩrĩrie kwaria ũhoro wa ũtharia ndĩ thĩinĩ waguo. Ta thomera thĩinĩ wa First Samuel 3:1. First Samuel 3:1. Samueli wa mbere 3:1. 3:1 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake mwana ũcio ti Samueli aatungataga mbere ya Jehova arĩ harĩ Eli. Matukũ-inĩ macio kiugo kĩa Jehova gĩtiaiguagwo kaingĩ, na gũtionekaga cioneki kaingĩ. Ũtukũ ũmwe Eli ũrĩa maitho make maambĩrĩirie kwaga hinya akaga kuona wega, aakomete o harĩa amenyerete. Tawa wa Ngai ndwahorete, nake Samueli akomete kũu thĩinĩ wa hekarũ ya Jehova, harĩa ithandũkũ rĩa Ngai rĩarĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩta Samueli. Samueli agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha. Nake agĩteng'era kũrĩ Eli, akiuga atĩrĩ, Nĩ wanjĩta, niĩ ũyũ haha. No Eli akiuga atĩrĩ, Nĩ nĩ ndĩ nĩ ndĩ eh, niĩ ndiĩtanĩte, coka ũgakome. Nĩ ũndũ ũcio Samueli agĩthiĩ agĩkoma. Jehova agĩtana rĩngĩ, Samueli! Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ Eli, akiuga atĩrĩ, Nĩ wanjĩta, niĩ ũyũ haha. Eli akiuga atĩrĩ, Mũrũ wakwa, niĩ ndiĩtanĩte, coka ũgakome. Hĩndĩ ĩyo Samueli ndaakoretwo amenyete Jehova kana akaguũrĩrio kiugo kĩa Jehova. Jehova nĩetire Samueli riita rĩa gatatũ, nake Samueli agĩthiĩ kũrĩ Eli, akiuga atĩrĩ, Nĩ wanjĩta, niĩ ũyũ haha. Nake Eli akĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwana ũcio. Nĩ ũndũ ũcio Eli akĩĩra Samueli atĩrĩrĩ, Thiĩ ũgakome, na wona agwĩta uuge atĩrĩ, 'Jehova aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩĩthikĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio Samueli agĩthiĩ agĩkoma harĩa aakomaga. Nake Jehova akĩrũgama hau agĩĩtana o ta mahinda macio mangĩ atĩrĩ, Samueli, Samueli! Nake Samueli akiuga atĩrĩ, Aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩĩthikĩrĩirie. Nake Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, Rora, Niĩ ndĩ hakuhĩ gwĩka ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli ũrĩa ũgaatũma matũ ma mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua marakare. Mararake. Mararake, sorry. Ĩĩ, mararake. Ĩĩ. Na ngwĩciria ithuothe nĩ tũĩ haha. Yes. Mũndũ wĩtagwo Eli na ũrĩa Ngai akoretwo amwĩhokeire kĩgongona. Nĩguo. Na ũrĩa imwana ciake mũndũ wetagwo Finehas na Hofini marĩ aganu. Na ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ngai mũno tondũ nĩ watũmire andũ metagwo Aisiraeli mage kũruta magongona nĩ tondũ wa imwana ici ciake. Na thĩna ũmwe wa Eli rĩ, warĩ gũkaga gũkania ciana ciake. Na nĩ ngwenda gũtarĩria maũndũ matandatũ marĩ thĩinĩ wa Eli, na maũndũ maya matandatũ nĩmo Ngai onete thĩinĩ wa kanitha-inĩ wake. Nĩkĩo gĩtũmĩte mwathani no nginya arehe ituĩka. Barũthi, kwĩna ituĩka rĩroka rĩa kanitha, tondũ Eli nĩ arehera gĩtĩ-inĩ, Samueli nĩ arathamaka. Kĩndũ kĩa mbere, Eli rĩ, arĩ mũndũ mwĩtĩi mũno. Arĩ mũndũ wa mwĩtĩo, na ũguo nĩguo gũkoretwo thĩinĩ wa kanitha. Na nĩkĩo ndĩreka ũguo. Niĩ ndirĩ mũnabii, no njũkĩte haha ta intercessor. He maũndũ Ngai atangĩhitha, na he maũndũ marĩa Ngai aguũragĩria andũ arĩa mamũhoyaga nĩgetha mamenye kĩrĩa marahoera. Na nĩkĩo njũkire haha nĩgetha kwĩra intercessor aitũ othe, mũndũ ũrĩa ũthaithaga Ngai, maya nĩmo mahinda ma gũthaitha Ngai, maya nĩmo mahinda ma gũcokerera Ngai, tondũ thĩinĩ wa obici, okorwo kwĩ obici ĩkoretwo ĩtharaũrĩtwo mũno, okorwo kwĩ obici ĩkoretwo yagĩirwo gĩtĩo mũno, nĩ obici ya Ngai. Obici ya kanitha ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũguo nĩ ngwenda kuga haha, ateti aitũ na andũ arĩa manakorwo kuo nĩ metĩkĩririe kĩgongona, ona ahunjia arĩa manakorwo kuo eri nĩ metĩkĩririe kĩgongona gĩthakĩrwo nĩ ateti. Na nĩkĩo ngwĩciria niĩ, kũringana na mĩario yakwa na woni wakwa, mũtongoria wa bũrũri arĩ na mwanya wa Ngai na wa gwetha Ngai thĩinĩ wake, no hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire nĩ etire ahunjia State House na agĩũka akĩmathoma, akĩona andũ etĩi, akĩona andũ akoroku, na akĩona andũ matangĩmũhe kiugo kĩa Ngai. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, obici ya Ngai nĩ yagĩrĩirwo gĩtĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, arĩ mũndũ mũhenania mũno, arĩ mũndũ mũhenania mũno. Character cia Eli, arĩ mũndũ mũhenania mũno. Na angĩkorwo he kĩndũ gĩkoretwo gĩkuo, kanitha nĩ ikoretwo, ndiraiga ciothe, but Eli nĩ akoretwo, kana andũ arĩa me kanitha-inĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩka na roho wa maheni mũno. Na kĩndũ kĩa mbere, barũthi, no nginya wambe ũmenye Ngai nĩ wa ma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe tweka maũndũ macio rĩ, Ngai nĩ kwehera eheraga, tondũ Ngai ndangĩkorwo thĩinĩ wa maheni-inĩ. Na kũhe kĩndũ gĩkoretwo kĩhenetie andũ, ndĩrenda kuga kĩ nĩ ahunjia, tondũ obici ya ahunjia na nĩyo obici ĩrĩa Ngai angĩcera, nĩ yonanĩtie maũndũ maya, nĩ ĩkoretwo ĩna maũndũ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, okorwo he obici, Eli arĩ mũndũ gĩtharia. Thĩinĩ wa obici yake nĩ atharanĩtie mũno, nĩkĩo ngĩona nginya ndangĩahotire gũkania ciana igũrũ rĩgiĩ rĩhia rĩa ũtharia, tondũ we nginya mwenyewe arĩ thĩinĩ warĩo. Na okorwo he kĩndũ gĩkoretwo kĩna thĩna mũingĩ mũno, ngwĩciria thĩinĩ wa ũtharia nĩ ũkoretwo ũihũrĩte kuo makanitha-inĩ mũno na njĩra nene mũno, na kanitha ĩkaga kũmenya na ĩkarega kweherera rĩtwa rĩrĩ, rĩhia rĩrĩ, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩna mwĩtĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũrĩa arĩ mũndũ, Eli arĩ mũndũ wa gũtaha, kupokonya, gũtunya andũ, na akũhe rĩhia tũrabatara ningĩ kũhera. Ndĩrareta mehia maya tondũ mehia maya nĩ maitũ marĩ othe twĩ ta kanitha, mũndũ wothe ũthaithaga Ngai, nginya we barũthi, nĩgetha tũcokere Ngai tũhere mehia maya mothe. Gũtunya andũ, tũtikwenda kuga atĩ nũ na ũtunyanĩte, no but nĩ tũcokererei Ngai, andũ arĩa othe tũhoyaga Ngai, tũhere rĩhia rĩrĩ rĩa gũtunyana Ngai, rĩa gũtunyana indo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ roho wa maheni. Okorwo he kĩndũ gĩkoretwo kĩihũrĩte maheni, kũndũ gũkoretwo kũihũrĩte maheni nĩ kanitha-inĩ. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Ngai eherie Eli kuma gĩtĩ-inĩ, roho wa maheni. Na niĩ kũringana na niĩ na Ngai na ndũmĩrĩri ya Ngai, andũ arĩa tũthaithaga Ngai no nginya twoe mehia maya mothe, tũtue nĩ maitũ, tũthiĩ mbere ya Ngai, tondũ barũthi, ũmũthĩ mehia maya mekuo rĩ, kwĩna kũndũ Ngai ũmũthĩ ũguo atangĩtũtwara. Bũrũri witũ nĩ ũrabatara kũhona, na kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri witũ nĩ kanitha. Bũrũri witũ na generation ĩno ĩkuo rĩ, nĩ ĩrabatara kũhona. Kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri witũ ũhone rĩ, nĩ kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe kanitha yakorwo ĩ ũndũ-inĩ ũyũ, we under attack, tũrege gũcokerera Ngai, barũthi, kumanagia na hau nĩ kũhinyĩrĩrio tũhinyagĩrĩrio nĩ maũndũ. Koguo niĩ no njĩre mũndũ ũratwĩrorera haha atĩ nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai. Okorwo he kĩndũ kanitha ĩrabatara gũkĩra, okorwo he hĩndĩ andũ a Ngai marabatara gũthaitha Ngai, nĩ kahinda-inĩ gaka tũrĩ, tondũ okorwo ti ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ maũndũ matiganĩte. Niĩ kũringana na niĩ rĩ, ũmũthĩ ũguo rĩ, ndwarĩ mũbango wa Ngai ũmũthĩ ũguo kanitha ĩkinye haha. No tondũ caitani nĩ amenyete ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩkĩo kwĩna kĩgongona gũkũ Kenya kĩrathiĩ na mbere ũguo, ũrona kwĩna ũitĩkangi wa thakame na maũndũ macio mothe, no nginya ũngĩkorwo kwĩna kĩgongona caitani araraise thĩinĩ wa Kenya. Na bũrũri, he ũndũ ũmwe Ngai aranyonirie mũno, na ũndũ ũyũ ũramakia mũno, na nĩkĩo ndoka kuga haha nĩgetha andũ tũkĩre tũhoe. Ndonire thĩinĩ wa kanitha kwagĩa nduma, kwagĩa nduma nene mũno yoka ingĩra kanitha, yagayania kanitha nuthu thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa, na andũ amwe manoga nĩ gũthiĩ na kanitha na maikara mĩciĩ. Koguo kwĩna kĩũndũ gĩkĩ gũgĩkinya mweri wa kenda, nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ matatũ megũkorwo makĩhanĩka. Kĩndũ kĩa mbere, kanitha nĩ gũkorwo ĩna mbara nditũ mũno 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 mũno, ũndũ andũ amwe mekuga kaba maikare mũciĩ tondũ wa maũndũ marĩa megũkorwo megũthiĩ na mbere. Koguo kwĩna nduma nene mũno ĩroka, na no nginya andũ a Ngai tũhoe, tondũ kanitha hĩndĩ ciothe ĩngĩhinyĩrĩrio ũguo, barũthi, tugire haha mĩtũrĩre itũ, mĩtũrĩre ya ciana citũ ĩ ũgwati-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, wa kerĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno gũgĩkinya mĩeri 3. Ndĩraria ũhoro wa mĩeri 3 ĩroka. Angĩkorwo andũ matigũthaitha Ngai mũno, nĩ gũkorwo kũrĩ na ikuũ nyingĩ mũno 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 mĩeri ĩno ĩtatũ, andũ mangĩaga kũrũgama mwanya-inĩ. Tondũ nĩ njugire haha gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, kĩndũ kĩa mbere, na nĩgetha Ngai acokie gũtũ gwa kanitha. Na ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrakenire mũno, ndĩrona atĩ Ngai ararahũrire generation ĩrĩa ĩno ĩngĩ, generation ĩngĩ kana kĩruka kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩ tũreta gĩa Samueli. Andũ megũkorwo na hinya mũingĩ mũno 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 mũno, na aya nĩo Ngai ekwarahũra, na nĩgetha gũcokia gũtũ gwa kanitha, andũ nĩ gũgũkorwo na ciama ikũringĩka mũno, nĩgetha kanitha ĩno yume haha, nĩgetha kanitha ĩcokie mũgambo wayo rĩ, barothi rĩ, Ngai no nginya arahũre Samueli ũyũ tũraiga, arahũre generation ĩngĩ na amĩhe hinya mũingĩ mũno mũno mũno. Koguo andũ arĩa mendaga kũhũthĩka nĩ Ngai, andũ arĩa mendaga gũtungatĩra Ngai, kwĩna mwanya ta ũyũ, no nginya mũngĩrekereria kwĩ Ngai, no nginya mwĩtegererie kwĩ Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire wone Samueli akĩhũthĩka rĩ, nĩ tondũ harĩa we aigĩtwo harĩa na rengo, atĩ rengo yake rĩ nĩ gũtungatĩra Ngai, na no nginya mũndũ wĩtagwo Samueli angĩaiguire mũgambo wa Ngai. Na nĩguo ndĩrenda kuga haha, kwĩna mũgambo wa Ngai, onokorwo Eli ndaraigua, Samueli nĩ araigua mũgambo wa Ngai. Na no nginya andũ arĩa marenda kũhũthĩka nĩ Ngai rĩ, mokĩre, na nĩgetha kumanagia na hau rĩ, Ngai rĩ amahũthĩre na njĩra nene mũno. Andũ acio barũthi nĩ mekũringa ciama, onokorwo kũhana ũguo kũhana, tondũ ona Eli angĩkorwo arĩ toro, tawa wa Ngai ndwahorete. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩ tawa wa Ngai already ũrĩ o kuo. Andũ acio nĩ mekũhũthĩka na njĩra nene mũno, tondũ ndĩronaga mwaki ũkiuma tũnua-inĩ twao, mararĩ na mwaki ũrauma tũnua-inĩ twao, na maratemagwo mũndũ, kana gwatemwo mũndũ rĩ, akahutia akahonia ironda. Koguo Ngai nĩ gũkorwo hinya wa Ngai kana hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra nene mũno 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 after mĩeri ĩno. Rĩu ndĩraiga mĩeri ĩno ĩtatũ, tondũ kanitha nĩ gũkorwo na nduma mĩeri ĩtatũ ĩroka. Na after mĩeri ĩtatũ rĩ, nĩgetha Ngai acokie gũtũ gwa kanitha rĩ, ciama nĩ ikũringĩka na njĩra nene mũno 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 mũno. Koguo andũ arĩa marahũra kana makaria makaiga gũtirĩ na revival, revival bado barũthi ĩrĩ o kuo, revival ĩrĩ o kuo, Samueli bado no ekũhũthĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ũguo ndaiga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa na ituĩka rĩa kanitha. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Ngai nĩ arambararia generation ĩyo, na Ngai ndarĩ na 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 nĩ gũkorwo we mwenyewe akĩrutithania wĩra na njĩra nene mũno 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 mũno, ona gũtuĩka nĩ gũgũkorwo na mbara nene mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ tũrabatara kũhoera rĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, ndĩronire kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe kũragĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ, kũrahiũka ihiũka kana itue ihiũka rĩrarĩ inene mũno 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 mũno, na kũragĩa na tũburi tũingĩ mũno o ta tũrĩa ndonete mbere, kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũbango wa caitani rĩ, nĩ kũraga mawĩra maitũ, nĩ kũraga indo citũ, yani kũgĩe na maũndũ mo menyewe matangĩkenererwo nĩ Ngai, kũgĩe na maũndũ thĩinĩ wa family citũ itangĩkenera, kũgĩe na ikuũ cia biacara, kũgĩe na ikuũ cia maũndũ. Koguo gaka nĩko kahinda karĩa ka andũ a Ngai kwarahũka na gũthaitha Ngai mũno na kwĩra Ngai atũthikĩrĩrie mũno. Na ta thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah. Nehemiah 2:10. Nehemiah igĩrĩ. Pole, Nehemiah 6:12, pole. 6:12. 10, Nehemiah 6:12. Nĩ ndamenyire atĩ ti Ngai wamũtũmĩte, no andathagĩra ũũru tondũ Tobaya na Sanibalati nĩ maamũrĩhĩte eke ũguo. Hau mbere hanini. Arĩhĩtwo nĩguo atũme ndĩtigĩre, nĩgetha ndeka ũguo njĩhie, ngĩe na rĩĩtwa rĩũru, nao mone njĩra ya kũũmenithia. Wega kana we Ngai wakwa, ririkana Tobaya na Sanibalati tondũ wa ũrĩa mekĩte, na ũririkane Noadie mũnabii mũndũ-wa-nja, o na anabii arĩa angĩ makoretwo makĩgeria kũnjĩkĩra guoya. Ĩ, ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Nehemaya. Hĩndĩ ĩrĩa akaga rũthingo rĩ, mũndũ wetagwo Tobaya na Sanibalati rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩoiga nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo. Na ũguo nĩguo gũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ũmũthĩ kwĩ andũ Caitani akoretwo arĩhĩte nĩ ũndũ wa kũgeria gũthũkia na gũthũkangia ndũmĩrĩri ĩrĩa ya Ngai nĩgetha mekĩre andũ a Ngai guoya. Na barũthi nĩ tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ ma gwĩkĩra bũrũri witũ guoya, maũndũ ma gũtwenderia guoya, maũndũ ma kũguoyohia, tondũ kwĩna andũ Caitani akoretwo akĩhũthĩra nĩgetha matwenderie guoya. Na arĩ korwo mũndũ ũranjigua, no tũkĩre kahinda-inĩ gaka, ona twaigua ndũmĩrĩri ciothe, twambe tũcithime na kiugo kĩa Ngai. Na ũrĩa njugire haha barũthi, gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ tũrabatara kũigua kahinda-inĩ gaka. Ndũmĩrĩri iria igũkorwo ci haha nĩ cia andũ mendeirio guoya, nĩ cia andũ ahake, nĩ cia andũ arĩhe, nĩgetha kanitha wĩkĩrwo guoya, nĩgetha bũrũri wĩkĩrwo guoya, tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrabatara kũigua haha nĩ ũrĩa ũrĩa njugire haha, nĩ ũrĩa tũgũcoka kwa Ngai, nĩ ũrĩa kanitha ĩgũcoka mwanya-inĩ, nĩ ũrĩa tũgũthaitha Ngai, nĩ ũrĩa tũkũhera mehia maya mothe thĩinĩ. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ, na nĩgetha Ngai ahonie bũrũri witũ na ahonie kanitha wake, tondũ barũthi, ũmũthĩ kanitha ũngĩkorwo ũhana ũguo, ndakwĩra ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩronire haha nĩ atĩ nginya thirikari ĩkĩruta andũ kanitha-inĩ, nĩ gũgũkinya handũ hau angĩkorwo tũtikũhoya, atĩ gũtigũkorwo na uhuru wa kũhoya. Andũ marĩrutagwo kanitha-inĩ, ahunjia marĩthiaga makarutwo kanitha-inĩ ũguo, gũgoka gĩkundi gĩkaruta andũ kanitha-inĩ, nĩ tondũ caitani nĩ egũkorwo akĩenderia andũ guoya mũno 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 mũno, tondũ kwĩna andũ marahũthĩka nĩ caitani gwĩka ũguo. Koguo na nĩkĩo ndĩrera mũhunjia ũranjĩndorera haha, bishop ũranjĩndorera haha, intercessor, mũndũ wothe mwamũre nĩ Ngai, gaka nĩko kahinda karĩa ga gũthaitha Ngai, gaka nĩko kahinda ga gũcoka kwa Ngai mbere ya caitani ĩkĩte ũũ. Ona kwa kwĩna guoya, kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo, barũthi, mekũrwo nĩ hinya. Kwĩna ciana cia kĩroho igũcoka na thutha mũno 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 angĩkorwo tũtigũthaitha Ngai. Tathomera rĩrĩ thĩinĩ wa Act 12 ĩmwe. Atũmwo 12 ĩmwe. Na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩu nĩguo Mũthamaki Herode aanyitire andũ amwe a kanitha arĩ na muoroto wa kũmanyarira. Akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ rwa njora. Na rĩrĩa onire ũhoro ũcio nĩwakenia Ayahudi-rĩ, akĩnyitithia Petero o nake. Ũndũ ũcio wekĩkire hĩndĩ ya Gĩathĩ kĩa Mĩgate Ĩtarĩ Mĩĩkĩre Ndawa ya Kũimbia. Aarĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia njera, akĩmũneana arangĩrwo nĩ ikundi inya cia thigari, o gĩkundi kĩrĩ gĩa thigari inya. Herode eendaga amũrehe mbere ya mũingĩ thutha wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Nĩ ũndũ ũcio Petero akĩhingĩrwo njera, no kanitha nĩwahoyaga Ngai ũtegũtigithĩria nĩ ũndũ wake. Na ũtukũ ũrĩa Herode aarokaga kũmũtwara agaciirithio, Petero aakomete gatagatĩ ga thigari igĩrĩ, ohetwo na mĩnyororo ĩĩrĩ, nacio thigari igĩrĩ ikarũgama kĩhingo-inĩ irangĩrĩte. Na rĩrĩ, o rĩmwe mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba kau aarĩ. Mũraika ũcio akĩringaringa Petero mwena wa mwena na akĩmũũkĩria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũkĩra narua! Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgũa thĩ. Mũraika ũcio agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Wĩhumbe nguo ciaku na wĩkĩre iratũ. Nake Petero agĩka o ũguo. Mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Wĩhotore nguo yaku na ũnũmĩrĩre. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Herode. Nakĩo kĩoiga matukũ marĩa aathanaga rĩ, hingo ĩyo nĩ oragithirie mũndũ wetagwo Jakubu. Na kumanagia na hau akĩnyita mũndũ ta Petero na akĩmũikia njera. Na ona Ayahudi rĩ, nĩ ũndũ wa gũkenia Ayahudi, kana ekaga ũguo nĩgetha nĩ ũndũ wa gũkenia Ayahudi. Na njugire ũguo nĩguo gũkoretwo kana gũgũkorwo kũhana. Nĩ ũndũ wa andũ kũgeria gũkenia andũ arĩa angĩ, nĩ ũndũ wa andũ kũgeria gwĩka maũndũ marĩa megũkenia andũ rĩ, andũ aingĩ kanitha nĩ gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩrio, barũthi, na njĩra nene mũno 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 mũno, na andũ amwe nginya nĩ mekũragwo kĩroho. Andũ aingĩ mũno nĩ megũcoka na thutha, tondũ okorwo he kĩndũ caitani arenda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ gũtuĩke atĩ kanitha ũmũthĩ, barũthi, nĩ yathira, na nĩgetha kĩama kĩho gĩkĩ kĩa hũra ũmwe gĩkorwo kĩna igweta inene mũno thĩinĩ wa kanitha. Na kũngĩaga kũhoywo mũno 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 mũno, kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũ take over na nĩ gũkorwo gĩgĩ control kanitha. No kĩrĩa kĩngĩteithia, o ta ũrĩa mahoya mateithirie mũndũ weta kanitha, ũrĩa yateithirie mũndũ wetagwo Petero rĩ, akiuma thĩinĩ wa njera rĩ, ũguo nĩguo mahoya megũtũteithia kuma kũrĩ maũndũ maya mabangĩtwo nĩ caitani na kuma kũrĩ mawara maya, barũthi, makoretwo makungĩirio. Tondũ oko nĩ ndĩraiga haha, oko he kĩndũ caitani na mbara nakĩo nĩ kanitha, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki wa wa nduma ũngĩthamaka ũthamaki ũyũ wĩkuo. Koguo no nginya kĩndũ kĩa mbere kanitha yambe hinyĩrĩrio, kanitha yambe ĩkĩrwo guoya, kanitha ciana cia kĩroho ciambe ciũragwo, andũ aingĩ mũno mambe mate wĩtĩkio wao, andũ aingĩ mũno maikio njera, nĩgetha kanitha ĩguoyohe na nĩgetha caitani arũgame thĩinĩ wa Kenya na ahande kĩrĩa arenda kũhanda Kenya. Na nĩ njugire haha ũguo ũrona gũgĩitĩkanga thakame, ũguo ũrona kwĩna maũndũ marekĩka, maũndũ matarĩ na njĩra, ũguo nĩ kuonania atĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ caitani arenda kũhanda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na andũ a Ngai, twetĩkĩra ũndũ ũyũ ũhandwo, kanitha gũgacoka gũcoka mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waguo, andũ aingĩ mũno nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno, tondũ kanitha kwĩna maũndũ marĩa ĩragirĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ta rĩu rĩ, barũthi, tũraumĩte accident-inĩ, na ndĩkwenda kũhingũra mũndũ wĩ haha maitho. Twaumĩte accident-inĩ, kanitha tũtinamĩona ĩkĩnyitana kwĩra andũ ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ wa accident. Tũrauma hau tũroka maburiko-inĩ, kanitha tũtinamĩona, tondũ kanitha ĩkoretwo ĩ toro. Tumĩte hau rĩu tũroka maandamano-inĩ, kanitha tũtirĩ tũramĩona ĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ maandamano. Na rĩu kumanagia na hau rĩ, nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ caitani barũthi arenda kũhanda. Nĩ kũrĩ na ikundi, na nĩngwenda kwĩra haha mũndũ tũngĩaga kũhoya, kwĩna ikundi ithathatũ ikwĩyumĩria, na ikundi ici igũkorwo na hinya mũingĩ mũno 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 mũno, na ikundi ici cina anene acio. Na ndikwenda kuga ũguo no nĩ nguga, gĩkundi kĩrĩa twatũrĩte twĩtigĩrĩte mũno barũthi, kĩrĩa kĩarĩ kuo, angĩkorwo ti kũhoya tũkũhoya, nĩ gĩgũcoka. Ikundi icio nĩ igũcoka tondũ andũ megwetha ikundi ici nĩgetha kumanagia na hau rĩ mahote kũhinyĩrĩria kanitha. Na barũthi, na nĩngwenda kwĩra mwĩroreri witũ haha na mũndũ ũratwĩthikĩrĩria, thĩinĩ wa kanitha rĩ kũiyũrĩte wabinga Kristo. Tũrĩ ahonoku no tũrĩ abinga Kristo. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Mount Kenya na mũndũ ũratwĩrorera haha gũtarĩria kũrathiĩ na mbere, gũtirĩ andũ maiguaga Ngai ta rũrĩrĩ rwitũ tũraigua. Tondũ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, andũ aingĩ ona twahonoka rĩ, ithuĩ nĩ tũhotaga gũtiga maũndũ marĩa ma ũndũire, nĩ tũhotaga gũtiga maũndũ marĩa mũmenyo, yani tũtiohagwo nĩ mira. No thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, caitani araingĩria na njĩra ĩno, no nginya ũthĩnje, no nginya wĩke maũndũ maya, no nginya ũrĩhe thirĩ. Ciama ici ciothe ciĩkuo rĩ, nĩ cia gũtũruta wega-inĩ wa Ngai, na nĩgetha kumanagia na hau rĩ, bũrũri ũhote kũnyitwo mĩgwate nĩ caitani. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ barũthi nĩ tũkũmenana nawe brother yakwa, tondũ wĩ gwitũ, we nĩ ũthĩnjaga, niĩ ndĩ wa kĩama kĩna, niĩ ndĩ wa kwĩyetha, thiĩ ũkeyethe, niĩ ndĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Na kumanagia na hau rĩ, andũ maraiga wĩ mũhonoku barũthi, no atĩ ndĩ mũhonoku, no ndĩ mũgĩkũyũ mũhonoku. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo na mũgĩkũyũ mũhonoku thĩinĩ wa kanitha. Angĩkorwo wĩ mũhonoku, ikara wĩ mũhonoku. Angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, thiĩ ũrute magongona macio. Na nĩkĩo na thĩinĩ wa kwĩna confusion tondũ kanitha ũkoretwo ũgayanĩtio. Na ũcio nĩguo mũbango wa caitani. Kanitha ũgayanio na icunjĩ, ũgayanio na icunjĩ. Rĩrĩa rĩngĩ rĩ, kanitha guo mwenyewe rĩ, ũkorwo wĩna mũbinga Kristo thĩinĩ waguo, nowe ndaramenya. Na nĩkĩo ũrona tũrĩ ahonoku, nĩ tũrathĩnja mbũri, tũrĩ ahonoku, nĩ tũreka magongona macio ma ũndũire, nĩ tondũ caitani ũyũ nĩguo mũbango wake. Thĩinĩ wa Mount Kenya ĩhenererio, na Mount Kenya andũ arĩa mahoyaga Ngai mathire, nĩgetha Ngai kumanagia na hau atũtiganĩre. Tondũ hĩndĩ ciothe Ngai ona mehia barũthi, Ngai nĩ gũtiga atiganagĩria andũ. Na thĩinĩ wa kanitha kũihũrĩte mehia, toguo njugire haha, kwĩna ikundi ciĩkuo nĩ honoku, no nĩ mũgĩkũyũ mũhonoku. Na Ngai ũkũhe maũndũ atangĩtĩkĩra nĩ macio thĩinĩ wa kanitha. Koguo kanitha ũkoretwo wĩna irema nyingĩ mũno mũno mũno, na angĩkorwo kĩrĩa tũrabatara kũhoera nĩ tũhoere mũno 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 mwĩrĩ wa Kristo Jesu. Ndiga makanitha maya tũreka atĩ mwĩrĩ wa Kristo Jesu, tondũ twahoera mwĩrĩ wa Kristo Jesu maũndũ maya rĩ nĩ megũthira. No tũikara ũguo ona bũrũri witũ barũthi ndũkũhona. Very true. Tondũ bũrũri witũ naguo ũkoretwo na maũndũ-inĩ macio marathiĩ na mbere. Ta hoera thĩinĩ wa, ta thomera thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 11. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Ĩĩ, 10. 10. Ambĩrĩria hau 1. Rehoboamu nĩathiire Shekemu, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli othe nĩmathiĩte kuo makamũtue mũthamaki. Rĩrĩa Jeroboamu mũrũ wa Nebati aiguire ũhoro ũcio, tondũ aarĩ bũrũri wa Misiri, kũrĩa oorĩire eherere Mũthamaki Solomoni, akiuma kũu Misiri akĩinũka. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩtũmanĩra Jeroboamu, nake Jeroboamu hamwe na Isiraeli rĩothe magĩthiĩ kũrĩ Rehoboamu, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Thoguo nĩatũigĩrĩire icooki iritũ, no rĩu tũhũthĩrie wĩra ũcio mũritũ na icooki rĩu iritũ rĩrĩa atũigĩrĩire, na nĩtũrĩgũtungatagĩra. Rehoboamu akĩmacookeria atĩrĩrĩ, Thiĩi mũgaacooka kũrĩ niĩ thuutha wa mĩthenya ĩtatũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio magĩthiĩ. Thutha ũcio Mũthamaki Rehoboamu akĩhoya kĩrĩra kũrĩ athuri arĩa maatungatagĩra ithe Solomoni rĩrĩa aarĩ muoyo, akĩmoria atĩrĩrĩ, Mũngĩndaara atĩa nĩguo njokerie andũ acio ũhoro? Nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ũngĩtuĩka mũrata, sorry, ũngĩtuĩka mũtaana kũrĩ andũ acio, na ũmakenie, na ũmacokerie na njĩra njagĩrĩru-rĩ, megũtũũra marĩ ndungata ciaku hĩndĩ ciothe. No Rehoboamu akĩregana na ũtaaro ũrĩa athuri maamũheire, na akĩhoya kĩrĩra kuuma kũrĩ anake a riika rĩake arĩa maamũtungatagĩra. Nake akĩmoria atĩrĩ, Inyuĩ mũngĩndaara atĩa? Andũ acio maranjĩra ũũ, 'Tũhũthĩrie icoki rĩrĩa thoguo aatũigĩrĩire, tũngĩmacokeria atĩa? Anake acio a riika rĩake makĩmũcokeria atĩrĩ, Cokeria andũ acio makwĩre atĩrĩrĩ, 'Thoguo Nĩatũigagĩrĩra icoki iritũ, no wee tũhũthĩrie icoki rĩu ũmere atĩrĩrĩ, 'Kaara gakwa ka mũira nĩ gatungu gũkĩra njohero ya baba. Baba aamũigĩrĩire icoki iritũ, no niĩ nĩngũrĩhũthia makĩria. Baba aamũhũũraga na iboko, no niĩ ndĩrĩmũhũũraga na tũng'aurũ. Thutha wa mĩthenya ĩtatũ Jeroboamu na andũ a Isiraeli othe magĩcoka kũrĩ Rehoboamu, o ta ũrĩa mũthamaki oigĩte, Nĩmagacoka kũrĩ, kũrĩ niĩ thutha wa mĩthenya ĩtatũ. Nake mũthamaki akĩmacokeria ehĩte mũno, akĩregana na ũtaaro ũrĩa aaheirwo nĩ athuri, akĩrũmĩrĩra ũtaaro wa anake. Akiuga atĩrĩrĩ, Baba nĩamũritũhĩirie icoki, no niĩ nĩngũrĩ Nĩngũrĩritũhia makĩria. Baba aamũhũũraga na iboko, no niĩ ndĩrĩmũhũũraga na tũng'aurũ. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki ndaigana gũthikĩrĩria andũ acio, tondũ maũndũ macio meekire moimĩte kũrĩ Ngai, nĩguo kiugo kĩhingio kĩrĩa Jehova eerĩte Jeroboamu mũrũ wa Nebati na kanua ka Ahija ũrĩa Mũshiloni. Rĩrĩa andũ a Isiraeli Ĩĩ, thiĩ na mbere. Ah, rĩrĩa andũ a Isiraeli othe monire atĩ mũthamaki ũcio nĩ arega kũmathikĩrĩria, magĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ, Tũrĩ na igai rĩrĩkũ harĩ Daudi na nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ tũrĩ nakĩo harĩ mũrũ wa Jesii? Coka hema-inĩ ciaku wee Isiraeli! Wee Daudi-rĩ, menyerera nyũmba yaku wee mwene! Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli othe makĩinũka. No andũ a Isiraeli arĩa maatũũraga matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, Rehoboamu agĩthiĩ na mbere kũmathamakĩra. Mũthamaki Rehoboamu agĩtũma Adoniramu ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa andũ arĩa maarutithagio wĩra na hinya, no andũ a Isiraeli makĩmũhũũra na mahiga nyuguto, agĩkua. Agĩkua. No rĩrĩ, Mũthamaki Rehoboamu nĩetharire, akĩhaica ngaari yake ya ita, akĩũrĩra Jerusalemu. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makoretwo maremeire nyũmba ya Daudi nginya ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda kwaria ũguo, maya nĩmo matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Na gĩtũmi kĩa njarie kiugo gĩkĩ, mũndũ wĩtagwo barũthi nĩ atĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ maya nĩmo matukũ-inĩ marĩa tũratũra rĩrĩa andũ matarenda kũigua ũhoro wa Ngai andũ marenda kũigua tu o ũhoro wĩgiĩ mũthamaki na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũngĩkanemera ngamũhe mũthamaki mũru na nĩ ndĩrerire andũ ũrĩa tũhana ũmũthĩ ũguo ũguo nĩguo mũthamaki witũ akoretwo ahana na kũhe kĩndũ Eh, Ngai arehaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai nĩ arehaga maũndũ ma gũtũma tũhinyĩrĩrio nĩgetha kumanagia na hau rĩ tũcokere Ngai na ũthamaki ũrĩa wĩ Kenya nĩ ũthamaki wa anake ti ũthamaki wa athuri na ũtaro ũrĩa wĩ Kenya ti ũtaro wa kuma kũrĩ Ngai nĩ ũtaro wa kuma kũrĩ andũ na okorwo he kĩndũ Ngai ekũreka na nĩngũkwĩra haha nĩkĩo ndĩiga kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ witũ kana solution itũ ya bũrũri witũ barũthi ĩna kanitha ĩna kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ona andũ marathiĩ ũguo makahohoteka andũ makandamana handũ ha kũetha kĩhonia kuma kũrĩ Ngai tũrona atĩ andũ tarĩo mena kĩhonia gitũ na nĩngwenda kwĩra mũndũ atũrore haha economy ya bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩwe wathondekire economy ya Samaria kũhĩtũkĩra andũ marĩ na mangũ. Ngai tũngĩcokerera Ngai, economy ya Kenya no ĩthondekwo na mũthenya ũmwe nĩ Ngai. No twambĩrĩrie gũthiĩ ũguo na maũndũ maya ma mũthemba ũyũ wothe, Caitani arehete kĩrigicano nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Handũ ha tũcokerere Ngai, handũ ha tũthiĩ tũtuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ Ngai, tũrathiĩ gũtuĩria kuma kũrĩ athamaki na kũrĩ andũ mao matarĩ na kĩhonia kĩa Ngai. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, Kĩndũ gĩothe barũthi kĩonekete na njĩra ya mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Angĩkorwo ũthamaki ũyũ wonekete na njĩra ya mahoya, ũgũtũrio nĩ mahoya. No angĩkorwo ũkuma nja ya mahoya, maũndũ ta maya no kũrĩgĩa no ũtarani mũru, na ũtarani ũcio rĩ, ũrĩhinyĩrĩria andũ na andũ no marĩthiĩ na mbere na gũkuithio mĩrigo. Na thĩna ũyũ ndũgũkorwo umĩte kwĩ mũthamaki, thĩna ũyũ ũgũkorwo umĩte kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo ndĩroiga kĩrĩa kĩrabatara ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ barũthi nĩ andũ tũhoe Ngai, nĩ andũ tũcokerere Ngai, nĩ andũ twethe kĩhonia kwĩ Ngai. Na tweka ũguo rĩ, kumanagia na hau rĩ, bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Barũthi kĩrĩa gĩkoretwo thĩinĩ na mũrori witũ, kĩrĩa gĩkoretwo nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ mwĩtĩo, nĩ andũ matarenda kwĩrwo nĩ roho o ta njugire wa kanitha-inĩ wĩ kanitha-inĩ wa kũhinyanĩrĩria na kumanagia na hau rĩ andũ handũ ha methe kĩhonia kũrĩ Ngai rĩ maretha kĩhonia kuma kũrĩ mũthamaki na nĩkĩo ona ũmũthĩ ũguo andũ nĩ agayũkanu kwĩ andũ me mwena ũyũ kwĩ andũ me mwena wa Jeroboamu kwĩ andũ me mwena wa mũthamaki kwĩ andũ me mwena wa anake nĩ tondũ Ngai nĩ aumĩtwo kanya karĩa karĩ gake ndĩkie na haha mũthamaki witũ agĩthiĩ kwerehe mũndũ wetagwo Ben Hinn. Amũrehaga tondũ nĩendaga kũigua kiugo kĩa Ngai. No kumanagia na hau rĩ, akĩrehe kĩrĩa gĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa mũru mũno. Na ũndũ ũcio naguo rĩ, ũgĩkararia Ngai. O ta ũrĩa Naamani athire erikĩrwo atĩrĩ, Isiraeli nĩ Ngai gũtarĩ, nĩgetha ũthiĩ ũgatuĩrie Ngai ũhoro wa ngai cia kũngĩ. Ũguo nĩguo bũrũri witũ tũkinyĩte. Na he ũndũ ngwenda kuga haha, o ta ũrĩa twahoire 207, andũ a Ngai, ũrĩa kanitha yarũgamire 207, ũguo nĩguo kanitha ĩrabatara kũrũgama 207. Tondũ tũngĩaga kũrũgama 207, andũ no megũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio, tondũ kĩhinyĩrĩri kĩhonia gitũ gĩkuma kũrĩ Ngai. Okorwo ti ũguo, tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na roho ũyũ wa tũng'aurũ, roho wa moritũ, roho wa kũrũmithio, yani kana tũgũthiĩ na mbere na roho wa tũng'aurũ, kũigua ruo, roho wa maruo. Hĩndĩ ciothe bũrũri ũkaigua, thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna maũndũ maratũma tũgĩe na maruo, kwĩna maũndũ maratũma bũrũri witũ andũ macae, kwĩ andũ megũtũma mahinyĩrĩrio, ona magoti nĩ gũthiĩ na mbere kuga, nĩ megũthiĩ na mbere na kwambarario na kũingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nginya tũcokerere Ngai. Tũtarĩ twĩka ũguo, tũtarĩ twacokerera Ngai, mũthamaki ũyũ ndekwaga gũthiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria, tondũ na mũthamaki barũthi kĩrĩa kĩmũtũragia nĩ mahoya ma andũ a Ngai. Ũngĩrora thĩinĩ wa Isiraeli yothe, gũtirĩ mũndũ wathamakaga atarĩ na Ngai. Na nĩkĩo ndaiga haha niĩ kũringana na niĩ na kũringana nawe mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, mũndũ wĩtagwo mũthamaki witũ agĩthiĩ gwetha Ben Hinn, ambĩte agetha akona arunjia gũkũ gwitũ othe nĩ akoroku, akaga mũndũ angĩcĩa nakĩo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Kwa mahĩtia moru akĩgwa moko-inĩ moru, na bũrũri witũ nĩkĩo gĩtũmĩte ongerere maũndũ maya. No tũngĩcokerera Ngai, na nĩ kwenda kuga haha Kenya kwĩna andũ mangĩthaitha Ngai, Kenya kwĩna andũ mangĩrehe revival thĩinĩ wa bũrũri witũ tũngĩmatĩa. Tondũ ndikuona niĩ kũringana na niĩ barũthi ka Ben Hinn arĩ na kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ witũ. Mathĩna ma gũkũ gwitũ mena ahunjia gũkũ gwitũ angĩkorwo nĩ tũkũmatĩa. Na nĩkĩo caitani kĩrĩa areka maũndũ maya, arenda twambe tũnyarare ahunjia gũkũ gwitũ, tũmerere kanitha, kumanagia na hau ahote ahote gũtũhinyĩrĩria. No tũngĩtĩa maithe maitũ marĩa Ngai atũhete, nĩ ũgũkora bũrũri witũ nĩ wauma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya. Nĩ ũgũkora nginya magoti nĩ maga. Nĩ mahũtha. No tũngĩaga gwĩka ũguo, ũgũkora magoti mathiĩ na mbere na gũtũritũhĩra, tondũ ũthamaki ũrĩa twĩ naguo nĩ ũthamaki wa Rehoboamu, na kĩrĩa kĩngĩtũteithia no Ngai. Nĩ ũthamaki wa kũritũhĩrio magoti, nĩ ũthamaki wa maharuo, wa kũrũmithio tũng'aurũ, kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ Ngai. Koguo mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, rekei tũcokerere Ngai, rekei tũthaithe Ngai, onokorwo kwĩna moritũ maya, onokorwo kanitha nĩ gũkũ wĩ under attack, rekei tũhoe nginya kanitha wa Ngai ũrekio, na kanitha warekio magoti na maũndũ maya mongĩ mothe nĩ mekũhotha. Rekei tũcothererie Ngai, tondũ Ngai nĩwe wĩna kĩhonia gĩa Kenya. Na nĩ ndaiga haha na nĩ ndarĩkia atĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ tũrabatara kũigua barũthi tiga ndũmĩrĩri ya gũcoka kwĩ Ngai, tiga ndũmĩrĩri ya kũhoera mwĩrĩ wa Kristo, tiga ndũmĩrĩri ya mũndũ gũtũcokanĩria kũrĩ Ngai. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ma, tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya kahinda-inĩ gaka karĩa tũnyitĩtwo mĩgwate, o ta ũrĩa Aisiraeli manyitĩtwo magatwarwo Babuloni, ũrĩa marutithagio wĩra mũritũ na magĩkaĩra Ngai akĩmateithia, ũguo nĩguo na ithuĩ tũrabatara gũkaĩra Ngai na nĩgetha Ngai atũteithie. Koguo mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, waigua ndũmĩrĩri ĩno, magũa maru-inĩ ma Ngai. Nguhai, rekei tũhoere ciana citũ, rekei tũhoere mĩtũrĩre itũ. Ti gĩkeno kĩa Ngai andũ makue, ti gĩkeno kĩa Ngai Kenya gũitĩke na thakame. Thakame no nginya kũngĩkorwo kwĩna ota ĩrambarario thĩinĩ wa Kenya, rekei tũregane na ota ici, rekei tũhoe Ngai, rekei tũhoere famĩlĩ citũ, rekei tũhoere bũrũri witũ, na mĩtũrĩre itũ nĩ ĩkũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow, ndirĩ kiugo ona kĩmwe niĩ nguongerera, gĩtĩkĩrie tũkinyie hau, tondũ ndũmĩrĩri ndiendaga kuongererwo ũndũ. Ndũmĩrĩri nĩ ndũmĩrĩri, na ngwĩhoka nĩ twaigua. Nĩguo. Nĩ tũgũthikĩrĩria na twĩke kũringana na wendi wa Ngai. Ngũgwĩtĩkĩria ũrĩkĩrĩrie na kuga harĩa kanitha waku ũkoragwo, mũndũ ũngĩenda gũkũnyita kana gũcera kanitha-inĩ, na ũtũhingĩre na mahoya. Ĩĩ niĩ ndĩ haha ngwenda gũcokeria ngatho mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, itanariganĩrwo nĩ hau, na njokerie Barũthi wa Thayũ TV, nĩ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno mũno mũno, nginya tũkĩona kĩwanja kĩrĩa gĩ gitũ, na nĩ tũkenete mũno nĩ Ngai nĩ gũtũhe handũ haitũ. Rĩu twĩ haha o haha maĩ borithi-inĩ rĩ, ũikũrũkĩte hau hanini o haha maĩ borithi-inĩ njĩra ĩyo ya kwa Manji Police Post, o mwena ũcio wa borithi nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩ barabara-inĩ kĩandĩkĩtwo CCI kĩ hau, twĩ hau mwena-inĩ, na nĩ ũkuona kanitha mũnene mũno hau wa mahiga wa mabati. Koguo tũkoretwo twĩ hau Thursday ta ũmũthĩ twĩ hau, na Sunday twĩ hau, na ũngĩkorwo ũndũ ũngĩenda tũhoere, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Right. Reke tũhoe. Tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno Jesu, nĩ twambararia ũnene waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ na ndũmĩrĩri ĩno mũthamaki ũkoretwo wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Mwathani, nĩ twahoera kanitha, nĩ twahoera mũthamaki andũ arĩa makwambaragia mana na roho harĩa hothe marĩ. Mwathani, nĩ twamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera mũthamaki kahinda-inĩ gaka Ngai, nĩ tũkwenda kwehera mehia ma hunjia aitũ, nĩ tũkwenda kwehera mehia ma mabishop, nĩ tũkwenda kwehera mehia ma mapastor, nĩ tũkwenda kweheria mehia ma atongoria aitũ. Mwathani, nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, na rĩngĩ Mwathani kĩũrekereirie matũkũya maya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, tuohere, tũrekere Ngai, thambie kanitha citũ, thambie mũthamaki bũrũri witũ. Nĩ twahera mehia ma ũitĩkangi wa thakame, twaregana na ikuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na twatangatha Mwathani gũtirĩ na ikuũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha mũthamaki mĩrango yothe shaitani aragerera mũthamaki na nĩgetha mũthamaki kũraga ona mbaũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ twamĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, weka ũguo Ngai, honia kanitha waku, honia famĩlĩ citũ Mwathani. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Nĩ tũĩ atĩ kĩhonia mũthamaki kĩa bũrũri ũyũ kĩ moko-inĩ maku, na nĩkĩo Mwathani nĩ twaiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai, nĩ twaiga mũthamaki kanitha moko-inĩ maku. Matukũ-inĩ maya mũthamaki kanitha ũkoretwo Mwathani ũnyitĩtwo mĩgwate. Mwathani, nĩ twatũkũhoya Mwathani ũcokie kanitha mwanya-inĩ ũrĩa ũrĩ waguo. Tũteithie mũthamaki kwĩigua, tũteithie Ngai kwarahũka. Arahũra anabii aku Ngai, arahũra aruti aku a wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki, na nĩgetha ũhone. Tũngĩthiĩ na mbere mũthamaki, twehoera mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera, arĩa mũthamaki wamũrĩte intercessor othe kũrĩa guothe marĩ Ngai, arĩa mũthamaki makoretwo makomete mũthamaki, mekĩre mũrigo wa kũrũgama na bũrũri witũ, mekĩre mũrigo wa kũrũgama na ciana citũ. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ Ngai nĩ ũkũhonia kanitha, nĩ tũĩ Ngai nĩ wahonia bũrũri witũ. Nĩ twarega ũitĩkangi wa thakame, nĩ twarega na ikuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na twatangatha kuma ndĩgĩka ĩno Ngai atĩ bũrũri witũ mũthamaki nĩ wa ũkũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathũkangia mĩguĩ yothe ya mbara, kĩrĩa gĩothe gĩkwaragia mũgarũ na bũrũri witũ nĩ twagĩkiria. Roho wothe wa gĩkuũ nĩ twaũingata, roho wothe wa moritũ nĩ twaũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũĩ ikonomĩ ya Kenya mũthamaki no ũmĩthondeke. Kiugo gĩaku Mwathani kĩna hinya wa gũthondeka ikonomĩ ya Kenya, kiugo gĩaku Mwathani kĩna hinya wa kũhonia mĩtũrĩre itũ. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Rĩu nĩ twakĩrĩa na moko-inĩ maku Ngai, ona hunjia tũteithĩrie mũthamaki kũnyiha, tũteithĩrie mũthamaki gũthiĩ na njĩra cia ũthingu, na nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Samueli ũrĩa ũrarahũra thĩinĩ wa kanitha, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa revival mũthamaki ũrĩa ũraheana thĩinĩ wa kanitha, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ayubu 42 ĩraiga, nĩ njũĩ Ngai ũrĩ na mũbango mwega na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria mũbango waku. Ũguo nĩguo mũthamaki twaiga atĩ wĩna kanitha wĩna mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya. Ona ndimo ona magongona ma nduma matingĩhota kũũrigĩrĩria. Wĩna mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ kanitha, na mĩbango yothe ya nduma Ngai ndĩngĩhota kũgirĩrĩria. Mũthamaki, hitha famĩlĩ citũ. Tũgĩthiĩ na mbere twakaba famĩlĩ citũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Twaregana na ikuũ na mĩguĩ yothe ya mbara, mĩguĩ yothe mũthamaki ya ngoma nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe wa uganga, ũthamaki wothe wa uchawi, ũthamaki wothe wa Illuminati, ũthamaki wothe wa devil worshipper nĩ twaũgũithia thĩ, ĩndĩ nĩ twambararia ũthamaki waku Ngai. Nĩ ndarathima bũrũri wa Thayũ TV, nĩ ndarathima aruti akia wĩra, na tũgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka Ngai mũthamaki mahithe, hitha famĩlĩ citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno makĩria, Pastor Mwaura. Asante sana. No ngĩanjĩkĩria tu pole kaũndũ ndariganĩrwo. Ĩĩ, gweta. Ĩĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa makoragwo Gĩkomba, andũ arĩa makoragwo Gĩkomba, gaka nĩ kahinda kao barothi ga kũhoya, tondũ kĩrĩa gĩgũtũria Gĩkomba nĩ mahoya. Okorwo Gĩkomba gũtikũhoywo mũno, Gĩkomba nĩ gũthira thiri kuota yayo. Koguo andũ aingĩ mũno nĩ mekwangamika thĩinĩ wa Gĩkomba. Koguo andũ arĩa maratwĩrorera haha na mwĩna aruti a wĩra, nĩ mũrutithagia biacara Gĩkomba, thiĩ mũgwe maru-inĩ na mweka maũndũ maya, Ngai nĩ ekũhonia Gĩkomba. Mwareka gwĩka ũguo, nĩ gũkũgĩa na mwaki mũnene mũno na nĩ ũkũhukia Gĩkomba. Koguo Ngai amũrathime. Well, thank you so much. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũhe namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Makoragwo harĩa Eastern Bypass wahĩtũka RFH Hospital. Wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo mĩako yothe ũraka. Mwako wothe ũraka nĩ ũrabatara terrazzo, be it kanitha, thibitarĩ, kĩganda, cukuru or any other institution nĩ ĩrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo. Ona apartment ĩyo ũraka ĩna ngoroba 8, ngoroba 10, nĩ ũbataire gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa stairs kũu floor-inĩ. Kũrĩa igũrũ na gũkũ nja. Koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaria kwaria nao 0798333000 kana 0798008008. Ngũkũhutĩirie ĩka icio inya ciĩ Nyandarũa, ngũkũhe namba cia thimũ iroima 1.8 million, deposit ya 300,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 kana 6, na namba ya thimũ nĩ 0798008008. Ũka inbox ngũikĩrie mabu wĩgwatĩre ĩka ĩmwe gatagatĩ ka ĩka inya icio itigarĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, andũ etagwo Ol Kalou. Mũgũnda ũcio wĩ Kariamu, 15 minutes from Ol Kalou town. Kũu Ol Kalou town nĩkuo kĩndũ gĩgwĩtwo headquarter cia kaunti ya Nyandarua irĩ. So make sure nĩwagĩa na handũ kana nĩwagĩa na ĩka yaku kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Thank you so much. Make sure nĩwa subscribe, ũkorwo wĩ part and parcel ya andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũrekĩra haha. God bless you. Bye bye. Tigĩrĩra nĩwa subscribe na ndũkariganĩrwo. Asante sana. Bye. Bũrũri wa Kenya, ũkĩgũra mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre, na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Ol Kalou, project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarter cia kaunti ya Nyandarua, nĩkuo Ol Kalou town. Tũrakwenderia ĩka cia mĩgũnda, twĩna ĩka 6, na o ĩka tũrakwenderia na 1.8 million, ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive, na no ũke ũrĩme, wake mũciĩ waku kana wake kĩganda, ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987, warie na Phyllis ũrĩa nĩwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua, tũkũrie bũrũri. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia, nyũmba to thimiti na tiles tu, geria terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na ĩrĩa ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwĩ arĩa me nja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũkagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass, Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.